wa kuria Thika kuria magana ma aikari itura ria Kiandutu tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu riu ni maikitie mateta makiuga thirikari ni matiganeirie kuona gutire mundu uri uramete kambu thutha wa nyumba ciao kuhia ni mwaki kiumia kihituku. Kuringana na aikari aya riu kihumo kia mwaki uyu gitire kiamenyekana, o riri aikari aya maugite muturire wao wacokirio thi thutha wa nyumba na indo ciothe cia iria marutagira wira guthirira mwaki-ini uyu. Aikari aya ni magwetete mathina ngurani maria mamagumeire itura riri aria ni hamwe na njira cia kuhurana na mogwati ta maya ma miaki. Uhoro wa gutaha mai na kuhoria ati na hindio twina MC tuthurite uria ungituma ngari cia simamoto ciuke na tutiamuonire ona hanini, ona uria tuonire ni MP witu na kiokire nginya mwaki uhanite torahora andu mahoretie fiu makanoga fiu na mai nginya makora itura nginya tondu nginya mai ni morire. Ithuĩ haria turiri tutingitikira gutwakirwo nyumba tondu mundu ena hake na gutiri hindi mundu angirutwo hake. Ringi ni ndi haha center njigue ndatwarwo Moro nikuo ndirathi gwakirwo, tutingitikira horo wa gwakirwo nyumba ko ni meke wega matuhio haria mundu ari hau ithu niho tungikenerera mundu ethondekere handu hake tumenyage twi haituriu haitu kihumo na magerie piona ari gutuhe gataitu mundu akimenyage haria mundu ari. Na mwaki ni ukindehira athara muno tondu irare nyumba 20 na andu ni mahirirwo ni indo ciao, indo ciothe igithukanga. Ona ni ngwira uranyona ndi nayo ihinda riri riu nio ndatirio thiini wa nyumba yakwa guti kindu ona kimwe ndahotire guthara tondu mwaki wokina njira nene muno na nitwagirio kuhoria na ndwa mai magioka tugeria kuhoria muthenya mugima na mwaki wathira kuma wajirie kuma thaa 3 ugithira nginya thaa 1:30 niguo ahoraga. Haha o mundu no cibiro 6 o mundu ni kuinuka na mireketi iri wakwihubira wakwihubira twina mitu hetwo na hario mitu ingiguka ungiona tete kuigana ona tutiraona kuona kahinda ga gucaria mucere muthenya wa kana unokorwo ndigoka ningatumana nigetha mureherwo indo icio.